Kĩganda gĩkĩ kĩa Gill Oil kĩrĩa kĩhandĩtwo mwena wa Industrial Area Nairobi na kĩrĩa gĩthondekaga maguta ma kũrĩa kĩhobanĩirio nĩ maabithaa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie NEMA thutha wakĩo kwĩrĩkana nĩ kĩmwe kĩrĩa ironereria gĩko gĩtarĩ gĩthondeke rũĩ-inĩ. Kĩrĩ kiumia gĩa kerĩ harĩ thikũ 100 iria rũhonge rũrũ rwĩhete gũtigĩrĩra ihumo cia maĩ nĩ ciagitĩrwo. NEMA yugĩte ĩgũtigĩrĩra nĩ mang'ethanĩra na arĩa marananga rũĩ rwa Nairobi, kũrĩa ningĩ marutĩte nũtithi kũrĩ kambuni ya maĩ ya Nairobi ya gũcokia ceceni ya kũrigita maĩ ma rũĩ rũrũ ĩrĩa maugĩte nĩ yarũgamire. Na tunaendelea kila mahali Kenya hii kuhakikisha kwamba mto yetu iwe na maji, si iwe na uchafu. Tũraiga atĩ mũndũ wothe ũrathũkia rũĩ rwa Nairobi amenye nĩ areka ũru, tondũ rũĩ rũrũ nĩ rũgũthera. Ta ũrĩa tweragwo tene nĩ the late Michuki, rũĩ rũrũ nĩ rũgũthera na andũ nginya matubĩrage na tũnyitage thamaki rũĩ-inĩ rũrũ rwitũ. Ona gũtuĩka ene kĩganda nĩ monekanire gwĩtetera kũhingia mendekithia marĩa mabatiĩ, mbica ta ici cia maconorithia. We have also arrested quite a few number of people and aligned them in court. Siku ya leo we are not here to blame each other. Tunataka kuonyesha kwamba kama NEMA, county government ya Nairobi na washikadau wengine wote tutashikana pamoja. Thutha wa gwĩka birigiceni ya iganda manyitanĩra na timu ya thirikari ya kaunti ya Nairobi mĩhang'o-inĩ ya gũtheria rũĩ rwa Nairobi rũrĩa rũkoretwo rũrĩ gĩcicio kĩa waganu ũrĩa ũkoretwo ũgĩkĩrwo ihumo cia maĩ bũrũri-inĩ. And from NEMA we will get an inventory of all factories that are operating along the Nairobi River course. And as you have heard, even this afternoon, I do not want just to give the names, but we are closing 3 more factories this afternoon. Aikari arĩa mariganĩtie na thoko ya Korogocho marauga mũhera mũru ũtũire ũmathumbũrĩte ũrĩa kũratuĩka umaga kĩganda-inĩ gĩkĩ. Na pia tunauliza wanasoko ya Korogocho wa maintain hii usafi, waweke soko ikiwa safi, na ndio wana Nairobi wakikula matunda yenu wanasikia iko sawa sawa. Gĩko kĩrĩa akenya makoretwo makĩona njũĩ-inĩ gĩkoretwo gĩkĩmaiga hatĩka-inĩ na njĩra ya gũtuthũka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ me gĩko. Gũkinyagia rĩu makĩria ma iganda 20 nĩ irĩkĩtie kũhingwo kumana na kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya rũhonge rwa NEMA. Maya makĩhanĩka rĩrĩ birigiceni ya kũrũmĩrĩra arĩa marananga ihumo cia maĩ ĩrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma Korogocho kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karĩithi wa Mũnene.